Oni muthoni. Ini. Kana no. Niwe wa wanja. Ina tokoro na moni maitho ma ndehera thina ndwe miaka no irathi. Ora turakuonete uko na macicio riu ndakenda ukumeka nirona wega. Ndirona niwe kwenda ku make sure. Ni desawa. Desari kwa ndironi atere. Ndamekira kuma riu ri. Ndahota gutura na miaka mingi muno. Ti gutura na miaka mingi. Uthiaga witagwa atia? Uthiaga ucenjeirio. Wambirie kumekera riu ri. Mwaka uthiaga ucenjeirio mwaka na muico ni ugekira lense ire ihana cuba ire koragwo hana gitina gia cuba kwa rata nyina wanja bururi uragutwara ate uyu ndunathie micemanio ire gwitetwo ni andu arika riaku ndinathie no ndina kieha niki tondu ndaigua atiriu mathogora ma ngari ni makwambatira ningi especially riu tukari turia no we na githi toni ngaro ya mutigire nake haha kwa haha we ara makio niki na nyamu yaku irauma ruraya yukite watokoro na githi tiregwira ngathi athie aragwira athie ku githi tiregwira athie Mexico ona wina mukwa well updated. Yes. They're doing well. They're doing well. And a cruise ship. And a cruise ship. Yes. At the Mexico. Cruise ship kaigena kaigia andu matithiaga wira ataikorwo wandikitwo ku wekaigwa mundu ani atonya thiini wa nyamu yo ri mathiaga holiday. Yes, na by the way ndireritwo ni muthuri ungi akanjira it is one of the best experiences we anakorwo nayo we na mutumia wake na ni kubukirwo guku akabukirwo kila kindu na ukaguthwo ndege-ini ndikana mami oire Spain the cruise agamami oire Spain mugathi a whole month and then ugakiambia rugendo rwaku rwa gugicoka na ngigwa igatibia nyingi na ni manie ngono na nie ti nyingi aigire wine muturume inyanya milioni wino muturume inyanya ri mutumia wa withe waku ri mweri umwe ni akuenjoy mutumia wa withe waku 1.8 ni muturume inyanya around there tuthendi twina kuria turi ati tuthendi twina kuria turi wagikorwo riu wiku na andu na njirire by the way amakire muno thia ku gacemania na gikuyu meri-ini icio tariu ati mundu ramwendagiria kindu gia kiria ri gia gugithondeka nyongori ari mugikuyu wa haha kiria haha gatundu icaciri akiona wakimenya andu itu ni magizire riu we muthoni ndi uramakio niki uhoro wa ngari irakumakia gwika atia twina mundu turang'ang'ana nake nigetha ri atigia arungeria maica maku mundu turang'ang'ana nake na tugutigirira no ngikigwe na ku ni aratangatha mitambo-ini ri maundu maria arenda gugwikira ni kuga atiriri arokira utheri-ini no ngai wikare umenyete muthoni ni kuri andu oru matamakagio ni ura gugutwika mwihoki mundu ni murume wikare ukiririkanaga hau mwihoki mundu ni ki no ndugakige mwihoko waku wothe hau very good no ni turang'ang'ana nake no nginya tung'ang'ane nake nigetha ndagagituike ati ciugo ciake tu no cia kurira thi na ruhuho ikorwo ati ni aramenya fiu uguo niguo arenda nawe ndukiri mundu mugima no akatugukwira maundu mothe no kiri mwana no ngocunaga kiyuri asante sana ndiye Ùtana Mansaimo nina nijotagwa Katta toke HUMUKA exactly kuna mtu niliona akipiga kelele huko social media yes tondu wa kindu gitagwo zero ndwika no there is a difference between man case na tunyamu wana ni tuliritwo twitagwo tena gitungu tunyamu tu zero icio tondu riu no ni type ya kindu gigitagwo man case no tamuthembo cio tondu man case ici ciena haria kira nyona atari cio man case haria girigiri iria cia girigiri icio ni man case wathie na kuria
mena ya Congo gakora nyamu cietagwo apes. Yes. Na nyamu ingi cietagwo orangutan. Manya wa muthemba ucio no kiria mena ncira nene ri ikoragwo ya kindu gitagwo theru. To ni ukigwa nginya na guku Murang'a na kuria kungi. In fact ono ngira matura maingi ona guku uguo ma estate ni ri theru ni ituikanagia once ni ukugwa theru ni ciatuikaniria kuna ciatiga cia kate cia rehe havoc meneo no ri uyu kira tumanegene ri ndi ati theru ni iraingirite nyumba hasa nyumba theini ikaingira na ageciria ri theru iria iratonyete nyumba ni kuma theru ta 5 tondu kiru kia mbere ni rakorire makinya ma theru riri wanyita macuka iguru macuka yes iguru arona theru ni ciuma ki kuo ni ciuma kuo the other thing na kiria kiratumire arakare na undu ratumire nginya na ariendetwe no ri ni ati ni ciahingurire fridge yes na riu unfortunately kana fortunately ciarekia kuria kiria ciakorire fridge ri igicoka igikuwa dawa Nona dawa iria cigagwo fridge ne igite antibiotics ne igite dawa cia mwana kou gwiciria no gwimwe kiume ari na murwaru kayathire kuigira just in case eguriko kira munegenia piu athi kuigira just in case mwana aro ari tuko no icio ni cia kuire theru icio tweka ni theru kani nugu ni cia kuire ki dawa ni cia kuire dawa sasa hiyo ndio inamfanya apige kelele sana sana ati nyambo icio ni cia kuire kindu gitagwo ki dawa ano we by the way ona no munyaka tondu dawa nyingi taru no ngura dawa ringi ta cia sukari no kora ringi ni cigagwo kou na ni ukora ringi nyambo icio ni hingurire fridge ukamba ukarigwo ati nyamu emenyete ata kuhingura fridge how because how igimenya ati nemenyo ni fridge na hingure mo oigekeigiro riri ona ukore ndi gwikunikira ndugigitindanira no fridge ri ati ndirahota kuhingura fridge nekaingira nekaruta dawa ciarire nginya meloni hehu niguo arauga haka meloni kari hau na ni ciarire nginya meloni ki hehu riu aikamba nerakira keuria is it really them but he found that it was them tondu na nyamu cietagwo CCTV arora akiona uria ciokire uria ciegangarire nja na ciaingiriire ati ndirica ya kioro kuu nikuo ciekeirie atia ciaingiriire ciatonyeire igikeingira nyumba gutiari mundu riu kiria kiramurakarĩtie mũno no horo cio akuigua ati ni cia kuira antibiotics akarigwo cia kuira igeke atia nayo gũkũ ngĩ kũndũ kũingĩ nginya na gũkũ kĩrĩa rĩ Murang'a rĩ Murang'a wana kĩigua mũthuri ũmwe wakirĩte akagwa gũkũ mĩtambo-inĩ acemanirie na ĩmwe ĩna cati yake akegore tondu area ya Murang'a nyamũ icio nĩ ikoragwo nĩ irikaga kĩndũ gĩtagwo havoc ndana kwira ni ciana ingira kuria maragwa ari almasi na ciaingira ikaingira counter-ini cuma iria cikoro cia counter-ini igatonya thiini ikaruta njohi iria yagoro riu ona thina ni ati cikoragwo na bata na juice ici cia makotoni riu ikiruta icio ri ikagũithia riu njohi ici cia goro ikagũithia hene CVS tukwenda kwa mwendia no riu no nginya kirike gia mundu ririhio tondu ri akogwo ikara hau ahure nyamu icio ni turikaga havoc tunyamu tu no they do they do na nginya haria wona kangeingirira cuma haria kangeingirira na nigegũtonya tondu kaingiria tu mutwe kaingiria mutwe ni uguo nigatonya koguo ona nginya kuhingura fridge ndungire ciuria igira tikarahingurire atia na ndungihota gucihura ni wona nginya ona riria ciukite estate ndungihota gucihura na iria nginya thiviniji na nyamu wa mikiria higa we mwena uyu wakiria ri ithia mwena uyu ungi ithitiguo okamikora mwena ucio ungi na ndira guikirie higa riu ana ndire na riu ana niwe yetereire oe higa ringi umeikirie niwe yetereire oe higa ringi
Kindu gitagwo te ihinda riri kurari na maembe maingi. Yes. Area ya Murang'a. Yes. Arimi ni manegenete nicio tondu no igwire ona kuhingo cio kwera ati ni njuru cia Murang'a itiretigira atumia. Kariaga karare muti iguru ri. Karumaga gagitea. Yes. Gatirikagia yembe. Karumaga rita rimwe tu gakagoithia. Gakaruma gagatwa ringi. Gakaruma gakagoithia. Ukigwa nginya cia Murang'a cia itietigagira atumia. Atumia mekinya gwikira ati ngobia cia ing'eti na mibuto. Ethoge. No bado no iramamenya. Ariu thira ni ati ungihutia kamwe KWS yuke. Kama twahingirite kahingira nyumba nona ko barere gakoragwo nayo no gakurume ukahingirite ukahingirite handu taru no ko ni acemania nacio cie nyumba iyo no one thina muingi muno kaba ungikanyita wega ri riu tuike no akanyita gekire kejine gekire kejine yes so ugakeria gas kagayaga ire ingi ikaigua tingicoka hau yade ora tigate ugikanyita ukahakerangi utigate ukahakerangi ijo ingi cithiaga yathikana wakaringa rangi wa rendi gothe rari ukahako kanyitete ko rĩu ndoge gaikirie kenjini coka rĩu ũgaitĩrĩrio na ndoo no mukahe njohi ũgĩkahe cang'arĩ ngirathi mwene gũkoma ũkahakera rangi wega ũcoke weterere karĩka atĩa karĩũkũ gakĩũkĩre nĩgetha geke atĩa ici ingĩ ikonaga igathiĩ ta ngari njerũ no cimeirie biũ cikĩmenya harĩa irĩ rĩ igakorwo ci kamba-inĩ hau imenyagĩra ũrĩa kũrathiĩ but they can wreak havoc no ciĩke havoc nene mũno tondũ waigua rĩu nĩ iratonya firiji itonyete firiji kwa mũndũ na ikaruta ndawa na ikarĩa meroni hehu nĩkĩ itigĩtie kũruga rĩrĩa igoka ciigue meroni ĩyo nĩ hehu githĩ itikenda na ciakia ngasi waigaga kĩbiriti kũ ciakia ngasi ithoke gakima icenda kuona ngima hakuhĩ ihiũhie meroni ihiũhie meroni ta rĩu ona iria ũcikoragwo na gũkũ city market rĩ icio itagĩthiaga rĩu kwĩyethera aca no citithiaga kwĩyethera citi nyamũ cia gũtinda atĩ ikiumagara atĩ gũthiĩ kwĩyethera icio cia city market ona ngaitũraga area ĩyo tondũ nyamũ ĩyo no ĩrĩrĩ ya ngũkũ na no ĩrĩrĩ ya kĩ ngima no ĩrĩrĩ ya ngima na waru tondũ ona gũkĩrĩ andũ a gũcihe ĩcoke rĩu ningĩ ndĩkwenda gũthiĩ kũraihu na andũ tondũ rĩu ona ndĩrakĩhũrwo mbica na andũ tũikarĩra andũ haha na ndũĩ no nginya ũkorwo na njũgũ ũkaigagĩra ũguo wahũrwo mbica ũgakanengera njũgũ hatarĩ corruption. They are very corrupt. No nginya ũkorwo na gatingĩhũrwo mbica oro ũguo no nginya ũkorwo na kĩndũ ũreka atĩa ũrakahe nĩgetha rĩu gĩikare ũrĩa ũkwenda na rĩu tũu nĩ harĩ expert arĩa makĩũĩ ũhoro watuo you see no rĩu gatuĩkĩte atĩ nĩgekũingĩra nyũmba nyamũ ĩyo ĩhingũre firiji na ĩkue ndawa na ndawa nĩ hehu then you wonder what is motivating it no nginya ĩkorwo ũndũ kũu mwena problem wona inyu Kenera geneya cia Mansaimo na Katta o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa HUMUKA cia muthoni au no waiguire ngora einama ukamake maitũ to nginya wambĩrĩrie na matakaya merũ ningĩ ona macio matiko memerũ kodũ wamenya makari mahũthĩrĩtwo na kũrĩa Japan mĩaka 8 na mĩaka 10 nĩmo tũrehagĩrwo gũkũ Tiguo. Aria na star no agwethere ka matano. Kana gekuoneka. Tikuo. Na ndi tu ni twega muno nigetha ibundithie gukorwo we makanika. Amenye oni atawa ache kijini iroragwo ko. To nginya uthie na guku cio maraiga ka 1 point ya gando. Acha ni gwetha no kono ka vite. You start small. Yeah. You start small. You don't have to kwambĩrĩria na kũ. Ona niĩ tũkĩambĩrĩria kũgemeta kaya ndarĩ na ĩmwe yaunaga kona ĩkahora yaunaga kona ĩkahora nginya makanika nĩ manjũĩ. You start from there. Ũkambatĩte gũtirĩ matakaru mangĩkũrehera thĩna ona maya twĩnamo rĩu ĩtingĩtinda gũkũgia
Ukoraga tucirutanĩtie tugaciohorania tugacithondeka na AI. Koguo usitie wasiwasi. Kaigua wĩinamĩte atĩ kũigua atĩ anga ndemio nĩ yoka 1.8. Ndũgakunekerie kĩoneki kĩu. Nissan ĩtagwo something power 1. anga K. Ngari icio ciothe mbere ya 2022 gũtirĩ akinyĩtie 800,000. Probox nĩ yokire gũtuĩka game changer. Probox ĩingĩrĩire wega. Ngari icio rĩu mũndũ ũcio akĩgweta gũtirĩ akinyĩtie 800,000. Arauga atĩ agweta 1.3. Simaga 850 ũguo kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio. They are not expensive. Rĩu thaa ici nĩ wakĩigua harĩa rĩu ikĩrĩ 1.3. In fact ona he maũndũ ona ingĩkũrorera haha in a minute. Let me check some tũmaũndũ twĩrĩ haha ngwĩre ũrĩa gũcenjetie. Ngwĩre ũrĩa gũcenjetie. Gũcenjetie atĩrĩrĩ. Tarĩu ũngĩrora maũndũ marĩa macenjetie. Thirikari ĩno ĩtanaingĩra rĩ, NSSF yarĩ mbeca cigana? Ni uga ciringi 200 uga uguo it was 200. Nĩ cia andũ othe marehaga gũcoka gũtuĩka atĩ itonga na andũ angĩ matingĩka atĩ NSSF ĩrĩ at 6%. As we are speaking, na nĩ at 6% ya mũcara waku, na employer nake agwĩkĩrĩre kĩ 6%. Haya twĩna housing ya 1 point something. Nake employer affordable amachio nake thitigwo ithiaga. Haya ucoke ume hau dollar dollar before 2022 the dollar yarĩ ciringi 118 tondũ andũ nĩguo mahenanagia mũno. It was at 118. Thirikari ĩno yaingĩra ĩkĩamba gĩteng'eria dollar ĩgĩũka 160 oyo yenyewe ĩgĩcoka ĩkĩmĩcokia 129 harĩa rĩu ĩkoragwo balanceire. O hĩndĩ ĩyo ririkania atĩrĩrĩ betũrũ yarĩ ciringi 158 wanyita ĩkĩeherio nyamũ cietagwo subsidies. Waririkana ĩkĩeherio subsidies tukĩrwo tũtingĩhota atĩ anga kũ-maintain anga thirikari ĩngĩhota anga tũtingĩ-sustain subsidies. Maguta mokire 217 nĩguo mahaicire. Rĩu magĩgĩcoka rĩu ningĩ magĩũka 178 rĩu mekĩ ona naita kĩ 198. No menye maguta macio mena subsidy ya billion 62 billion 6.2 billion mena subsidy yo. Uka kindu gitagwo NHIF contribution ya rĩ 1,700 rĩu thaa ici ikoragwo 2.75 rĩu ica aya tuge tokeni mũndũ araicĩte wega mũno akaiga atĩrĩrĩ ciringi 100 rĩ cia kũheaga unit 6 cia tokeni thaa ici cikoragwo cia 3 ona mũtimenyaga wega kana nĩ mũgacikoya kĩroko ũngĩkĩra igana ndũmenyaga rĩ rĩu gagĩkora rũcinĩ VAT yarĩ 8% kũndũ kũingĩ some across some sectors. Hĩndĩ ya kĩrĩa nĩ kũririkana hĩndĩ ya COVID nĩ yacokirio 8% ĩgĩcoka ningĩ ĩkĩambatĩra. Reke tũkiuge maũndũ maingĩ nĩ magĩcenjetie no gũtuĩkaga atĩrĩrĩ rĩrĩa maũndũ maya mothe marathiĩ macenjetie na makongerereka rĩ kamũndũ kaheo getagwo salary gaikaragwo atĩa karũgamĩte oro hau karũgamĩte o hau getagwo salary. Ndũngĩthiĩ kwĩ mũkwandĩki kũmwĩra atĩ arore space slip atĩ ũkĩnyandĩka pay slip ũrĩa ahanaga na ũmũthĩ ũrore ũrĩa hana na ũrĩa hana that one no ũtingĩarĩ koguo there is a lot that has really changed. Ona tũgĩũka nginya ũhoro wa ngari na andũ ĩrĩ I don't know, but I don't know kana we are headed in the right direction. I don't know. Asante sana. Regethara moyo wakwa ndũre muoyo. Lakini ile kitu nifurahisha katika hiyo ngoma ni kifungo kĩu kĩa mbere. Nikiuga tũndũ twega mũno. Kiugaga he mũndũ ũmwe alikuwa anateremka kwa anatoka Jerusalem anaelekea Jericho akapatana na wakora wakati ule nigetha wone maũndũ mati maũndũ ati mambĩrĩria rĩu rĩu mũndũ ũcio ahũrĩtwo hĩndĩ ya Jesu ni akora edi arumĩtio hĩndĩ yo ũkarigwo ona nĩkĩiyagwo aiyagwo kĩmũndũ ihinda rĩu andũ matiarĩ aingĩ ũguo tũkoragwo rĩu gũtiarĩ thimũ
aiyagwo ki tondu riu andu mundu aitagwo akirutwo thimu na bia riu uyu ri nginya ukarigwa atiriri aiyagwo ki I think maandiko macio makoragwo thiini wa Luke 10 Luke 10 nima muthoni tio acha Luka 10 acio ndingĩriganĩrwo mũndũ wothe mũhũre thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro hatirĩ itoĩ andũ arĩa ahũrĩirwo nĩnjũĩ arĩa ahũrĩirwo yes na ithe ndiagoya nĩ Luke 10:25 ndiĩ ũkendaga kuga tio nĩkĩ mũndũ wothe mũringaringe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ũtirĩ itoĩ aringaringĩtwo na ngĩringaringwo nũ nahũrĩirwo ha haha nĩ hangenagia mũno na kĩrĩa gĩtũmaga hangenie mũno rĩ nĩ behavior ya andũ na nĩ kwenda ũthikĩrĩria haha Katta nĩgetha ũthikĩrĩrie ũyũ nĩ Jesu in fact nĩ mũndũ ũmwe wamũrĩtie akamũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ingĩka nĩgetha nyone muoyo wa tene na tene nĩguo rĩtio na mũndũ ũcio wamũrĩtie arĩ mũrutani wa watho na endaga kũgeria Jesu akĩmũria ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya muoyo wa tene na tene nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩ maandĩko rĩ moigaga atĩa nawe rĩ ũmataũraga atĩa no igua Jesu nĩ amba mũcokeria kĩũria tondũ nĩ mũrutani wake wa watho rĩu Jesu oria Jesu ũguo nake Jesu akĩmũria akĩũria na mũndũ ũcio 27 agĩcokia 27 Luke 10:27 yugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio agĩgĩcokia atĩrĩ moigaga enda Mwathani Ngai waku na ngoro yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe na meciria maku mothe na wende mũndũ ũrĩa mũrigainie nake o ta ũrĩa wĩyendete we mwene thiti maandĩko marĩa tũketwo nĩ Jesu marĩa maathani marĩa merĩ nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ nĩ wacokia wega ĩkaga ũguo na nĩ ũgũtũũra muoyo no mũrutani ũcio wa watho akĩenda kwĩyagĩria akĩũria Jesu atĩrĩ mũndũ ũrĩa tũrigainie nake rĩ no now who is my neighbor haha nĩho rĩu story yagagĩrĩra tondũ Jesu nĩ ekũheana ngerekano a parable nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ mũndũ waikũrũkaga kuma Jerusalemu ũririkane kuma Jerusalemu arorete Jeriko na rĩrĩ rĩrĩa arĩ njĩra-inĩ agĩthiĩ akiumĩrĩrwo nĩ atunyani thikĩrĩria rĩu kĩrĩa andũ maiyaga tene makĩmũruta nguo ciothe koguo tene atunyani to gũtiarĩ thimũ rĩ mangĩagũitire wega matigaga nĩ mathiĩ na nguo makũmũtiga hakuhĩ gũkua na ũrahũrĩrwo nguo rĩu ona gũkorwo gwĩ kwega tondũ ũrahũrĩrwo thimũ rĩu tene rĩ nĩ nguo wanũragĩrwo nguo ona ndũngĩekĩrire nguo wega tondũ nĩ ũkũringaringwo haya gĩthikĩrĩrie rĩu haha ihinda o rĩu mũthĩnjĩri Ngai agĩũka ũnyite hau no mũthĩnjĩri Ngai he is the first one yes ihinda rĩu mũthĩnjĩri Ngai agĩũka agereire njĩra-inĩ ĩyo rĩrĩa onire mũndũ ũcio wahũrĩtwo akĩehera akĩgera mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ rĩu hau nĩho hanogoraga biũ yes ũyũ nĩ mũcenjeri the Levi yes agĩikũrũka ũguo athiĩte na magũrũ make rĩ akĩona mũndũ wĩ harĩa wĩnjaga mũhũre na agatihangio rĩu tuge atĩrĩrĩ maroranĩte atĩa nake ũrĩa nĩwe wĩ harĩa nĩ ũraigua ũrĩa ekire ageria mũkĩra ũcio ũngĩ akĩehera akĩgera mũkĩra ũrĩa ũngĩ so what does that tell you rĩu ũcio arakwĩra atĩrĩ it is very deliberate yes atĩ ndagerire nĩ kwehera ehera na kwoguo rĩ mũsaada wake wa kũhe mũndũ ũrĩa rĩ it was very deliberate ũguo ekire kwehera na kũmweherera na akĩgera mũkĩra ũrĩa ũngĩ meaning rĩu acũthĩrĩrie ndakamũteithie na no ũkorwo athiaga kũhunjia yes no nĩ ndũngĩtiga taithi kana ũcererwo nĩ gũthiĩ gũkinya kana mũhothi andũ ambe harũkie mũndũ thibitarĩ ndona niĩ ndingĩtĩkĩra no aigua nĩ mũthĩnjĩri Ngai agĩũka agereire njĩra-inĩ ĩyo rĩrĩa onire mũndũ ũcio wahũrĩtwo akĩehera akĩgera mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra you're getting it yes haya ũcio nĩ priest agĩũka rĩu ningĩ mũrabii
Mũrawi nake rĩ akĩhĩtũkĩra handũ hau na akiona mũndũ ũcio onake akĩgera mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. Koguo erĩ Mũrawi na the high priest or the priest nĩ mamweherera. It was very very deliberate harĩ andũ aya. And the high priest na Mũrawi they were Israelites. Haya rĩu gĩthikĩrĩrie. No rĩrĩ Mũsamaria warĩ rũgendo-inĩ akĩhĩtũkĩra hau. Mũndũ ũcio arĩ rĩrĩa muonire akĩringwo nĩ tha. The Samaritans by the way even by then na standard cia hĩndĩ ĩyo the Jews used to hate them. Wanyita ona matiendaga kũmona ona metagwo the Gentiles tondũ Mũisiraeli ndangĩnyitithanire na andũ arĩkũ acio. Rĩu kĩrĩa kĩngenagia thĩinĩ wa maandĩko maya rĩ na nĩ hoyaga rĩmwe ngera Mwathani andũmĩre tu Mũsamaria Laki andũmĩra Mũsamaria nĩ atiga na Mũrawi na mũhunjia ai prisoner no kwenda Mũsamaria rĩ rũgendo-inĩ rĩ no igua matiahotanaga na the Israelites. Rĩu ũcio nĩwe kũmũiguĩra tha. Ta thikĩrĩria ũrĩa egwĩka agĩthiĩ harĩ we akĩmũthambia na ndibei. Koguo nĩ mũndũ wakundaga akĩrutĩte ndibei kũ nĩ mũndũ wahumbũtaga kanyamũ gake. No high priest nĩ ahĩtũkĩire hau na ndanamũteithia. Mũrawi nĩ ahĩtũkĩire ndanamũteithia. Mũrebi wa kawaida mũndũ ũgeragĩra harĩa aikĩrĩa kũrĩa bypass. Rĩu ũcio nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ kamũteithĩtio nĩkĩ gũteithĩtio nĩ Mũsamaria tondũ ona ndarĩ na ciũria nyingĩ nĩ mũndũ wa kĩgwa na nĩ agũkuĩte kĩnuthu na kĩnuthu gĩake tondũ ndibei aruta kũ aruta kũ oka akora nĩ mũtihangie. Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ akĩringwo nĩ tha agĩthiĩ harĩ we akĩmũthambia na ndibei kanyamũ gake karĩa kagoro kega karĩa hwainĩ ũcio kangĩamũigire wega akiuga reke thambia mũndũ ũyũ nokorwo ndimũĩ ndoĩ rĩtwa rĩake ndaramũmenya no nĩ aruta tiwe nĩ wega gũkoragwo na manuthu rĩmwe. No ũkore mũndũ ũhũrĩirwo handũ ũtihĩtio na nĩ nyamũ nĩ thiki nĩ ũkũmũthambia nayo. Agĩcoka akĩmũhaka maguta akĩmuoha ironda icio akĩmuoya akĩmũigĩra igũrũ wa ndigiri yake agĩthiĩ nake makĩrara mũkawa-inĩ akĩmũmenyerera. Kaũndũ kau nĩ kega. Atĩ nginya he's going to spend the night with him o kũmũrora tu na nĩwaigua nĩ ahĩtũkirwo nĩ andũ a Ngai acio nĩ mamũhĩtũkire erĩ Mũrawi na the high priest acio nĩ andũ a Mwathani tondũ Alawii nĩo Ngai yamũrĩire matungatage kĩgongona-inĩ. Rĩu koguo acio erĩ nĩ mamũhĩtũkire mathiĩ mĩhang'o yao. Hoka mũndũ ũngĩ na ndigiri yake kwanja acoka anyita kanyamũ kahenece gake ona ũrĩa atihĩtio ona kĩndũ kĩa mbere nĩgetha germs itikamũrĩe rĩ amba mũitĩrĩrie yo amũthambie nayo ironda. Na githĩ ndũiguaga ona andũ arĩa mekaga atĩ matikoragwo na njoka matithiaga kũnyua kĩrĩa manyua nyamũ ici ta matithiaga tondũ iya mũndũ aigua mũndũ andĩkĩirwo ndawa cia njoka ciũragagwo nĩ ũrũrũ ũcio. Ũyũ nĩ mũndũ ũgũkuĩte kanyamũ gake kega ethiĩrĩire hinoko nĩ kũinũkaga ka hwaĩ-inĩ na nĩ mũndũ ũtakũĩ nĩ mũndũ ũtarakũmenya ready to spend kĩrĩa enakĩo he mũndũ atoĩ. Wanyita rĩu kama ũteithĩtio nĩ acio tondũ ona ng'ano ciake ndangĩthiĩ kũheana cia ũhoro ũcio no rĩu nona rĩu haha hena andũ angĩ erĩ ũrĩa makũĩ tondũ nĩ makĩmenya nĩ Mũisiraeli wao magerire mwena kwanja ũndũ ũrĩa ũndakaragia piũ nĩ hau kũigua atĩrĩrĩ they even changed position and direction. They changed harĩa marĩ nĩgetha mũndũ athiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩkiuga mokĩra mamũhĩtũkĩte mokĩra makĩmũhĩtũka gĩtiugaga ũguo kiugaga makĩgera mũkĩra ũrĩa ũngĩ magĩcenjia makĩgera mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ngai atũteithie tũtigakoragwo na andũ tondũ makĩrĩ kwa ingĩ angĩona gũtirĩ ũndũ tũkoragwo tũmekĩte no nĩ monaga ta twĩna ũndũ tũrabatara matũteithie magacenjia ruti reke Ngai agũtũmagĩre mũndũ wa kanywaji tondũ tiga nĩ mũndũ wa kanywaji angĩ agĩkuire
kotaraigua akimwaka nginya maguta na agicoka akimuraria mukawa-ini akimumenyerera na riri kwaroka gukia mucamario ucio atanathie akiruta dinari 2 akinengera mwene mukawa ucio akimwira atiri roraga mundu uyu na kindu o giothe kingi ukuhuthira ni undu wake ningakuriha ndacoka koguo hena appointment ati ningacoka na ngacoka kuriha thiri uria uyu agukorwo ahuthirite kiria ugukorwo ahuthirite na ndanamwenda karia matumbi aca ndanamwenda kahurirwo maco aca kana ikorukia na kindu gitagwo kahwa ndanamukania maundu macio amwira kiria agakorwo ahuthirite ri ningoka kuriha Ngai arogutumagira mundu ta ucio amen Ngai agutumira mundu ta ucio ici njua njingitigana nacio tumagirwo andu agutuguga ati mundu uria ukikira weciritie ati niwe ungioka aguteithie ati arakona agacenjia ruti atiriri kotaigua bothoni waigani twandike ihinda o riu muthinjiri Ngai agiukagereire njira-ini iyo riria onire mundu ucio wahuritwo akiehera akigera mukira-ini uria ungi akiehera akigera mukira-ini uria ungi na githungu iraiga atiriri and by chance there came down a certain priest that way, and when he saw him he passed by on the other side. Yes akamenya ni Katta kabangijagerio riboti mundu ucio no kwa mundu muhihi kabangijagerio riboti mundu uria mwitu kinare umangania na ndakorangania hurirwo mundu kurirwo na twacoka kuigwa ni ngania na ngitukeire hau no ngarira mwana ucio ungi ndukira ndugu ndungimera ni ukugerete hau ndungimera riu ni ukiri ugu acokoria ateithirio ni andu anduthi no mamutwarire thibitari na maundu maria mangi maingi tukoragwo namo ngiyona guku uguo miciri na kuria kungi ni kuria andu mamenyaga thina waku but they are going to change and pass by the other side na ni aramenya pio ng'ania ena thina muna na undu ucio no hote kumutatuira na mathina maingi ona matikoragwo me mambia tondu andu magira kwi mathina mendaga tuo kwaririo o mundu aririo tondu kironda kiria wina kio kirabatara ciugo o uguo tu but somebody decide ati ndie kugera ki mukira uria ungi wa bara riu agicemania na andu angi magikundaga riu ira akugaga ati ndie kuma ndamenya njohi niho maica makwa magiriire tondu riu nie ndingiahotire kwiiturura ndathire ngicemania na mundu uguo twarangia hanini bai tugikiriki na hau niho ndahoneire no gacemanagia na andu by the way na arata very different ukariga kwa andu amarutanire ku marutanire ku no ni tondu wari na that need na need yo mundu cio akihota kumi identify and he gave a solution to that he helped you and assisted you ni kuri andu mamekoragwo makimenya you have a need they know ni moe no matingitikira guguteithia Ngai atutumagire andu acio kaba mundu okeo no korwo ri ahana tondu riu ko ta imagine ko mundu ucio mundu amuonete mu Samaria ucio ri ndigwĩcia nĩ angakirire ciria atĩ no ateithie Mũisiraeli angiambire kũmũjaji tondu nĩ mũrebi kana akuĩte ndibei ena ndigiri we atĩ rĩu nĩ kũinũka ũyũ wainũka na possibility nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio akuire mũndũ ũcio akĩmũigĩra ndigiri-inĩ yake no korwo we athire magũrũ akĩigĩrĩra ũrĩa ndwĩ rĩu mũndũ mũhũre ndwĩ no akomire ndigiri-inĩ hakuhĩ yothe riu ena ucoke ukururie ndigiri mwike atia muthie na no igua ndanathie kumwira ona ndanamutiganiria ati amwira ati we haha ithe ndukiri sawa ona ni marara utuku mugima nake Aithiriki na kumuria uguthiaga kuona waumako akimurora tuko ucio wothe na agicoka akimutigira kiateka na akimunengera dinari igiri akimwira kiateka mundu ucio ni undorera wona aigua wega ri no nie ningacokera handu hariku haha ningacokera handu haha ndehe thiri uria gukorwo ari naguo ndehe kiria agukorwo ahuthirite ore mundu raguteithia rakaga sai ndugakorwo ndugekira kwa iria na cukari niki kiu mutigake biro yake ndigakiraga 500 muthenya ndigakira 150 umbekiciwa hau omuthondekagĩra gakima na tũnyeni tu othondekagĩra gakima na tũnyeni na cai wake ri ndugekirwo iria na cukari niki kiu no yo arauga kiria agukorwo ahuthirite ningacokera haha ni hari mundu aikurukaga Jerusalemu athiete Jericho
timenya kiria athia gwika oroko vile sibuthia ne twiraga Njeriko kwari na agaru muingi akenda gutua mundu ucio athiaga mwago mwago no ko agithia mwago ri atikire thina ino nduri kuhurwo ona maguthia mwago tangigithie ona ko turaiga he mundu maumaga Njeriko arikia mwago agithie Jerusalem ri akihurwo ri ona kuno kuhurwo ona kuno kuringaringo. Asante sana Ogai, the Lion of Judah. Yes. Maido ile Masai na kuaga ni yake gnashing the teeth. Yes. Unatafuta usigisi inakosa. Etela igira mereketine. Ndurateitheka. Uragaria kugate kaundu ko karagutaka ndugutinderia la kwati wiriganirithie. Ndurateitheka. How saidiki? Wiriganirithie katika kugieka. Ugacoka oikara uguo gakona ukoreziri. Ugakorwo noko. Unoka hoyo gakahoera. Ugacoka ningi wikirete wicirete waiga imeni. Yes, ati nigaguthie. Ko kenyewe particularly. Yes. Gagacoka. Wiciatigatie ugagetia Ngai riu ringi. Ambore hendika. Gakarwane na kondo. Ndorerera ko. Andu ni maraga toro. Ina wade icire. Andu maraga toro. Na to ni kurathie na mbere kurituhite ona muno makiria. Muno. Na bururi uyu timuikaru wega. Aca timuikaru wega. Timuikaru wega. Aca. Ni kuri na andu koraga na hindi by the way urecirio guo. Riu okoro kiri nake wakigwa ni aingirire. We ni akomire. Yes. Ndari kou. Ndi hinya muno especially maundu makonainie na mbia. Wone makigia mutumia muhiku. Ndi hinya. Ta riu ndirakoria thina uria wiho munene. Cukuru irahingirwo mweri uyu. Iracoka ni mande ino iroka. Ino ciura hingurwo. Riu mundu arageria gwiciria magucoka naki. Na nyina ciana ni akomire. We ni akomire ari hau atakira akime ucio icatakire wira wake. We urageria kuhurithania Ngai. Ucio aracoka na 17,000. Ucio ngarihira 3. Ucio ngamba guikia 3. Uyu ngi nake no 11. Ucio ngaikia 2 na 5. Na heno ngi uyu munini nake aracoka na 8. Ucio ngatuma mutumia akaririe mwarimu. Ndungiona toro. Kama akare. Oigwe hau. Gorota. Eni uracokire urerwo mwana akorire kiratu giake ni githiru. Kugura kiratu gia gucoka thukuru. Na ni ateire burana. We hau. Na ni uratara ni thiku cigana itigarite. Na riu akaunti yaku we na kuharari. Ina kindu 20,000 Yes. Riu nicio arageria gwika atia? Kugaya. Riu ona let me tell you. Ti andu aingi mahotaga riu kurikia school fees. Aca. Ona arimu they really accepted that. Yes. Ni metikagira riu. Riu ni metikirire ona ya private na kuria kungi. They really don't have much to gwika ati tondu kwagarwa situation. Because that's the way it is. Kira ngigiaga muciari muno tha ici kana kira kiragia aciari ni kindu gitagwo school fees. Na riu ugeka mathabu maku ukona matireka atia matiraringana na watumirwo kindu gitagwo fee structure ukiri nayo hau. Riu okorwo hena mwana ta riu tuge okorwo ni ta thukuru ta ici cia kire cia public kwina thukuru ta riu nyonaga ine irehaga ta riu nyingi irareha between 30,000 between 28 and ici cia thirikari 28 and 30,000. Na ni gukiri mbeca ingi na warimu magikiria hau ria gwa account ingi wiragwo ati ndugaikia account ini utume namba-ini ino na wike ona ti bengi ukanyita utume namba-ini na forward message okorwo mwana ucio ekirirwo 30,000 ukamba gwikira 10. Yes. Ugacoka ugakihurira mwarimu kamwe marahinga ri kindu ni hau Juni-ini na hau kuhinga rita no itagwo midi niguo magoka ndaike 10 na ndireciria weekend ino ri ndikwendia mburi njike 5 magioka midi ri tutigakimenya uria tugeka na hau kiria mgatagati-ini. Ukigerie muno ni tondu maundu ni mathiete iguru muno ni guthuka gwi guthuku na ndu ndirarihaga ciothe.
Rondu riu na arimu marauga nake ndakwona mbia cia kugurira andu ciana iria iri kuria thukuru irio kena mekaga riu thiku ici ndui arimu makoragwo nginya na kiria thukuru ikoragwo na namba cia muciari thukuru ikoragwo na namba cia muciari nditemenyaga ukirihwo ona ka message kaingiraga thukuru gakuririkania wina school fees balance ukirie na ni ambia cigana no bata ukiria bairina riu na ithuĩ nĩ twamohĩgĩire tumaga percentage ya icio maretie tondu ũgwĩka atĩa nĩ ũkũtũma nĩgetha agĩkinya gũkũrandũra rĩ ũkorwo wethetha ningĩ tũngĩ ningĩ ũgatũma ũkamũkiria gwĩkinya atĩ nĩ kũhinga tamu rĩ agatigwo na mbara cio agoka kũmĩturanĩra na ĩno ĩngĩ atigĩre otherwise ukamwĩra eterere basari eterere handũ wetereire tũindo basari rĩeterere mũkũyo nĩ MP wa kwanyu what do you do mbaya na indo ũkire tũrageria kũhũrithania 1 2 3 ũkageria ũrĩa ũgwĩka karigwo ũgwĩka atĩa na no yo no tarĩu tuge no ko mwana ũcio ararĩhio ngiri 25 ũrĩte ngiri 12 ũkotageretie nĩ ũgeretie we ũkĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga aciari arĩa me gĩcunjĩ-inĩ gĩa kĩrĩa arĩa ega mena indo tondũ he ngiri icio 25 kwĩ mũciari ũraigĩrĩra na matano nagera mwana athiĩ thukuru nagera mũtumia no ũracokia mwana na mwana ũcio akagĩrwo hau rũciũ na mbathi no ona maita maingĩ tondũ nĩ ciatuĩkire rĩu ciana to nginya atĩ ũmũtware mũthenya ũrĩa wa mbere nĩ maorganizagĩrwo transport ũcio nĩ ũhoro wa ma asante sana